Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa gũkwa Mombis TV oro hamwe na Gĩkeno TV ngagucokeria ngatho muno na ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni tondu ni tucereire mukuhi ni njui last time maundu matiakiri mega uguo no thaa ici ni urona ni ala smile na maundu ni mega nginya na guku nja na mbere nene ri reke nyambe negere murune wakwa. Yes, thank you muno mwiroreri witũ wa Gĩkeno na Mombis tukaukunyita ugeni muno makiria na toguo wakorwo kigwa turi haha uguo na mundu gwitwo mukuhi ndira tukorwo tugiteretanga ni tondu ni akoretwo akigera ihinda iritu no akahinda gaka at least ana smile. How are you? I'm good. You're good. Gĩkeno kiu ni kiega biũ na ni twakena. Thank you. Ni ndi mukenu muno na ndamucokeria ngatho ni gucoka guku witu ringi tondu riria mokite ona gwiciria ona ndiathekaga wari muru ndari muthuku ngiuga ndari mwega no riu at least ndiracokeria Ngai ngatho tondu ni nyonete Ngai na njira nene ona ndiu ingiuga atia. Ni undu wakwa munene ni kumucokeria ngatho inyui mwokite kuma Castro Media ni macokeria cukuru wa Nairobi ni nguga Ngai amurathime ni murutite wira mwega at least ndina change ona mundu angindora thaa ici ni arona kwina change nene muno last time re ni ndokire na thina munene wari ciana cukuru no nyendio twire ciana ni ciathire cukuru tondu mari haha na thaa ici ndiramona ndirona no gwe boys me thukuru Ngai ni aringire kiama na ukiyumirio mundu wa wendi mwega na agiclear bill ya ciana ya cukuru koguo thaa ici ni ndi mutumia mukenu yani ndi muciari mukenu kuona ati mwana ndaratinda guku at least ndina thayo na gutire muciari ukenaga riria mwana e mucii gutire kihata kiu tondu riria mwana guku nja maundu ni maingi thaa ici marekika koguo ndungi expect undu mwega mwana nja no riria cukuru at least wina thayo. Grace yari kwari na Arias na thutha ucio tukiona mundu gwitwo Kanyari ni augire ni kuriha cukuru after moka na we watwira ni mundu ungi kai gwathiria atia? Okay, ni hari okire agitaithia ni wa mbere nyambe ndimucokerie ngatho tondu ni okire akirugama na thio na irio na gicoka akinengera mbia imwe iria riu ndahotire kuriha nuthu yacio kaira mundu uyu ungi okite no riu no ndikimucokerie ngatho ni uria agikire tondu uguo niguo Ngai amuhotithitie gutire undu tungikiuga tondu mundu ekaga wega kuringana na uria Ngai amuhotithitie. Na wakahinda gaka urathie na mbere atia hihi ni tuona mundu ucio wa wendi mwega ni kiro ugani wa kuma ku ni wa kuma US ni andu aingi aria mandeithĩtie ni akuma bururi wa nanja ni macokerie ngatho muno tondu mananjira wira uria ndanaruta wana makene na riria monete story yakwa no mende kunyitirira na ningenetio nio muno ona andu a guku Kenya aria mokire nginya guku mucii guku ndigiwa kwina thina ati wa irio asa gutire na thina wa irio ndige complain ati uria nda complainaga mbere ni ndi mundu mukenu dad ni arathie na mbere wega no atwirite ni murwaru muthuri ucio ni mwega no arathi na mbere wega health yake thaa ici ni njega gutire kindu atararia ona okorwo no arakenywa dawa but imwe ni atigithirio after gucira ni stress ni amurite muno nginya riu hagakinya handu ni aranywa dawa riu aranywa dawa cia pressure cia cukari ni ehereirio ni nyonete Ngai ngatigite ndari sawa no riu ni ndi mundu mukenu ni wajirite atiriri ati ndungihota kwehera thaa ici ni situation ya baba wanyu hindi iyo koguo ni kuonania maundu mothe thaa ici nginya ye ndaranywa dawa muthenya tondu kwari na kiria na mbeca citionekaga cia kugura dawa cia muthenya. Okay, twathire agikwo kiria test rita ria mbere akinyua kuma mauma uko akinyua no ndacoka rita ria keri makinjera ni mekwamba kumutigithia dawa cia cukari to ni arathia improvete tondu nona mundu ni arari irio njega riu irio umenye irio ni dawa na dawa ciumaga irio-ini riu koguo mundu ucio angikorwo ni araria wega he dawa atigithukagirio wow
Urabanga atia riu? Riu nie mibango yakwa ni ndigire aciari akwa thaa ici ngwiciria thaa ici ni muona ti kundu kuru, a lot of changes kuni kuracenjia, ndigirire ni kwagira at least na ni nyumire tandu aria angi tondu ndamwire ni ndire mundu muguta nigetha ndathi na ku ndamatha kiria ndona ri ngoka ngaikiriria haha. Yeah. Before tugite na mbere Grace ri ngwenda kwambia tugutirie nyimbo igiri iri tondu ndio angi mathire Grace ni muini are bad ni amati ni wa Janet na tutinigwa nginya kina either ciaku ona kana citari ciaku. Okay. Kwi maundu matatu miturire-ini ya andu, naguo undu wa mbere ni rire mundu aciarwo, naguo undu wa keri ni rire mundu akua, iriukiro ria mundu ni riri kiriga, ni munyonire riri tari kindu, ningi mukinyona riria ndagiikaga, hindi ria ndathiraga no mwanyonaga, iriukiro riakwa ni rikumumakia. Wow. No maririkania. Ndamaririkania no nginya ni manyonire. Indi wengi maugaga ni ungimwirire ahutie rwimbo tuigue kana mugambo urio uyu nduthiaga ona kwa mwire ni uthiangite uguo ri no ngucokereria to riu ri no ngukiria. Na riu Grace ri tutaingirite ringi uria bangite gwika ri we wi muini na mundu kiheo kia mundu ni kigiaga mundu hindi iria uraigua to tarakirutithia wira ubangite atia ringi gukorwo ringi ni unacokereria wini-ini waku? Okay. He ma producer meyumiritie na makanjira he nyimbo ndakwirite ci studio he ri meyumiritie na after ndauma haha ni nguthie video shoot ni nguthie njoe nyimbo icio njokererie na kuma hau gutiri undu itegwika tondu nginya mawira manja nona ndirahota guthie tondu ndingitiga muciari haha ika riu ni nguhota gwika maundu tondu ndirona muciari e sawa na ciana cie cukuru. Yeah. Wow. Ehi gucokerera TV ni kuinaga? Okay, for now ndire ready gucokerera TV ni. No program ingietwo nyine ni nguthie nyine no for uguo riu ndingihota for now tondu muno mundu athia akurite na ndungi no ngirerwo mwana ni areragwo na ndungicoka nyondo-ini ningi na ni urerirwo mundu enda guthii ukurite na iyo ni yani ku progress riu. Uga nduri kigota ni ga biacara urabanga kuiga ikane atia? Yeah, nie hakwa ri nie ne njui ni nguiga kaundu ni nguika kaundu na no mugoka kumonia undu uria ndireka. Tondu wanjirite ni urenda kaundu urikaga ona okorwo no kuina ndirakiina tondu ona mbere-ini ni ndainaga no he kaundu ndekaga no mirimu ino yagiuka ri mundu ni endaga kwirutaniria ndugagikorwo ati wi wa mwena umwe tondu ningi ko ndari wa mwena umwe ingiambitie kumagia kuma tene no nona riria riu maundu mathire magithira mothe niguo ndirokire kumera mandaithie. Wow, ruri Grace ri hindi ria wokire ukiyaria ri tondu ni weyaririe na hindi iyo ndiacokire ringi very soon andu aria makuwi na arata kana andu aria mwarutaga nao wira ri mamukiririe uhoro ucio na njira ihana atia? Okay, ni mahurire amwe ni mahurire thimu na angi makienie encourage muno ona hindi to ni gwacokire gukiura he group yendaga guka no ni kurire muno na guku nona ni kwaihuraga mai riu ngimera mambe matige guka ona angi ni kumatirie ndamatiririe ngimera matikambe guka ni megucoka moke thutha-ini no ndingikiuga ni andu oru ni andu ega muno. Tondu ona kumenyera mundu hali ona kuria mundu ni atia kurathi ona wage baithe ritho riri menanagirwo mugiko niguo ugaga na kumenyera tu mundu hali kumenya uria hana ucio ni undu mwega niona ndiuragia undu munene na ndire ta meoni njuragia tu na rikorwo no unjuria atiriri Grace wi sawa undu ucio ni unjokagia. Rĩu na nĩ mũkũrĩ na Martin wa Janet rĩu hĩndĩ ĩyo? Martin wa Janet okay no ni mundu busy muno Martin wa Janet no ni akirite cukura ni ugika undu no riu tutikoretwo bado twaritie no ndikoretwo bado na ni ndimwaririe no ungikiariria mundu akimenya uria urakienda ni ugwika ati no ti mundu ni njuga maita maingi ti mundu muru ni njuga ni muthuri mwega na ndimuhete gitio.
ya tuuterie rwimbo rungi ndaciarirwo uthamaki-inĩ ndĩ mwana wa uthamaki ndĩmenya ndĩ Lodibari thĩna-inĩ na nĩthuaga ona korwo ndĩ Mefiboshethu na nĩndariganĩire Lodibari nĩgũtũmane njokio nyũmba-inĩ ya ũthamaki. Rĩu rĩ Grace gũkũ nĩ kwanyu wanjĩrire gũkũ nĩ kwanyu ya gũkũ nĩ gwitũ na nĩ watwĩra rĩu aciari aku nĩ ega aciari akwa nĩ ega no ũmeherere koguo nĩ ũrabanga gũkorwo ũgĩehera gũkũ kũrĩ aciari ya tondũ ndũngĩgĩtũra mũciĩ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ mũndũ nĩ umagaraga ndũngĩtũra tondũ haha ndacokete nĩ thĩna ũcio wa mũrimũ na rĩu aciari me sawa no nginya nyume ngaumagare na nyumagare thiĩ ngethe ndingĩgĩikara haha ya na ũgũkorwo ũkiumagara kũrĩa ũgũthiĩ kũiga wĩra rĩu ya ngũthiĩ handũ njethe handũ njige wĩra noho njikarage na ngoka ngĩmaroraga to ona mũtugo ũcio noguo ndarĩ naguo matanarwara biũ harĩa ndaikaraga nĩ ndathiaga ngĩũkaga ngĩmaroraga. Wow. Na baba wanyu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩaugaga nĩ arenda kuona karangu mũno. I think baba itu nĩ endete karangu mũno tondũ nona nĩ mũthuri ũrutaga wĩra wa bata mũno no nake no twakĩarĩtie na ndakwĩra andũ acio nĩ andũ marutaga wĩra mũritũ mũno koguo ona rĩrĩa itekũmuona mũndũ ũcio nĩ ikaraga kanjũria Grace kũrathiĩ na mbere atĩa no ngũka gũkũrora na nĩ njĩtĩkĩtie no arĩũka no arĩũka karangu ti mũthuri mũru ndĩrona ona most likely eroreri aitũ tũgũkĩte kũmenya ũrĩa Grace ahana na nĩtwakiona nĩ mwega biũ nginya nĩ kalasmari agĩcokete nginya last time by the way wahanaga ta ũrakũra thĩna agĩcoka thĩna nĩ mũru nĩ ũkũragi mũndũ ndĩcaga kairĩtu kanini mũno ona ndũngiuga. Wow. Yeah, I'm back. Na nĩndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũndora tu na ritho rĩetha ti andũ aingĩ makayaga makona mũndũ ũkũmetĩka no niĩ nĩndakaire na ngĩona Ngai ahũthĩra andũ iteciragia ona mũndũ ũtarĩ meciria-inĩ makwa yani ngĩra tu Ngai nĩ wega tondũ ũndũ ũcio noguo ũkoragwo thĩinĩ wakwa. Tarĩria mũndũ wa gũteithirie ũmwĩre kĩndũ. Niĩ mũndũ wothe waingĩrire mũhuko wake akĩruta kĩndũ gĩake na ti atĩ arĩ na nyingĩ no tha aiguire aririkana wĩra Ngai akĩhutia tu ngoro yake na mũndũ wothe wahũrĩire thimũ mũndũ wothe wendire kũmenya Grace ahana atĩa uga Ngai ndakanagũtige na rĩrĩa ũgakorwo thĩna-inĩ mũritũ Ngai agakũririkana o ũguo wandirikanire. Andũ acio a bũrũri wa nanja andũ acio niĩ ona mũndũ ndagwetaga mũndũ mũno mũndũ no kuga tereke ngwĩre mũndũ ũcio ndekaga ũguo nĩgetha njuke njuge haha ũndũ ũcio niĩ nĩ ndĩagĩra mũndũ mũno mũndũ kwanza ũkũnjĩra ũguo niĩ nĩ njũĩ harĩa arĩ rĩngĩ nĩ ekuona interview ĩno na acio angĩ othe piũ othe Ngai amũrathime tondũ ona matirĩ nginya ũmũthĩ matirĩ mandiganĩria maikaraga mũndũ akandora akanjĩra Grace thiĩ wĩkĩona Grace thiĩ wongerere school fees Grace ndũkagĩe na stress Grace thiĩ wongerere irio. I'm so happy. I'm a happy soul. Mũndũ goka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ Grace ĩkabundithagia mũndũ maũndũ maingĩ. Hihi we station yaku ĩragũbundithirie maũndũ mahana atĩa? Station yakwa nĩ ĩrabundithirie maũndũ maingĩ mũno. Wambe wĩhoke Ngai. Ngai noyo ũngĩkaĩra akũigue right away na Ngai akũhingagĩria alafu ũteithio wake ndũnyihanyihaga yani agũteithagia akakuninĩra piũ to niĩ nĩ nyonete atĩ niĩ ndirarĩ handũ hega niĩ ingĩra andũ nĩ mamenyerete kuona ngĩsmile no rĩrĩa nginya acio mahũragĩra thimũ mona nginya ndiratheka nĩ mamenyire handũ haha ti hega tondũ na mbere kwarĩ na thĩna no ndagĩtheka no rĩu ngĩona station ĩyo nĩ yathiĩ
no riu gwira mundu nie situation yakwa irabundithirie kwihoka Ngai tu peke yake ndukanehoke mundu atikana wecirie ng'ani ni akandeithia no wihoke Ngai tondu ona mundu ucio reciria ona kana mathina make na muturire wake aratura na maundu maria mamuhatiriirie koguo we ndukana ati weciragie ng'ani no nginya andeithie no ndukanecirie uguo koragwo na witikio ati Ngai tondu ithuothe turi andu undu wa mbere ithuothe turi andu na Ngai niwe watumbire koguo teithio witu wothe ukoragwo hari Ngai yeah twakiona ngina no uhunjie no ayareki ndorora nyimbo ciake cirio na maandiko ona he rwimbo ndainite ngauga atiriri mundu othe muciare ni mutumia teithio wake ukoragwo hari Ngai njira yothe mundu ya guteithika ikoragwo imoko-ini ma Ngai murata wakwa menya na makwina njira igugukinya ria teithio waku uri njira itari ono ni mundu itari ono ni ritho ria nderi. Thank you muno. Yeah. Riu mukuhitukirikiria ri tioi ungenda ringi ukwariria tukirikiria riria ma fans no mahe page cia kiria kuria mangigukinyira alafu ri mundu no gwite ukorwo ringi ukiina handu uguo ta bad yeah daisi de full package daisi gutire undu ati ungimakia nie Ngai araninire mathina maria marari ngoro na maria matigarite ni njui no ekumanya no ekuhuthira mundu tondu andu ni wahuthiraga riu nie Facebook ugithi kuria Facebook jitagwo Grace Mukuhe official TikTok no ugore ku jitagwo Grace Mukuhe official kuria YouTube ndina YouTube njeru iretwo uthio search Grace Mukuhe 001 ku no ku nginyona yeah mathie ma subscribe muthie muhinya hau to ni ngoretwo ndi thutha muno woi thie hau muhinye tu hau ni ndacoka thutha muno no ni njui Ngai ni ikagia mundu mbere na kahinda kanini tu yeah okay okoro gutire kindu gino tureke Mombis no turekie hari ndungi ngwendaga kuria Grace okay urainaga na bad ya Martin wa Janet thaici ri no korwo ringi hari andu aria urainaga nao tondu ndungithi handu we wika okay mundu ni guthia athiaga kurite na ndauga mwana arerwo ndungicoka nyondo-ini taru Martin anderire no ende kuona Grace Mukuhe and the band koguo nie ndingiaga andu ingithi kuina nao handu yeah ndingiaga njeta kuu nguka nyine o make na tugoce Ngai pio wow yeah thank you so much mwirore witũ tugagucokeria ngatho muno makiria wa Gikeno TV undu mwe na Mombis no kahoma kanjikarire hanini no ndi sawa ni muraigwa thauti amothe no ni tukenaga muno makiria na Grace tugacokia ngatho ni tondu wa gutikira kwaraniria na ithuĩ na ni twakena tondu Ngai ni agwikire onawe mwiroreri uragerera ihinda iritu Ngai ni agucera gwaku na ni agutwika wa gugikira kiama okiria aringire mundu gwitwo Grace nie njitagwo Triple M Favored na tumana murunakwa wow na ni njitagwo Mombis TV na dikana Grace ni ngariria Shokora ni arutete horo uyu ndika ni ona ndiwe kana no muthuri ucio ni muthuri yani wa bata tu muthuri na ni mwana ni mutukanu no ku guothe ndungimenya ni na ku na most likely ukoraga we murata wakwa wa kuma tene na Shokora ni endete rwimbo ruru rwakwa rwa ni makuonire ri utari kindu by the Shokora ni endete rwimbo ru muno na Shokora ri igwire tu ni ndirakaya mamwana kio ecio oire ikinya nigetha akimwita mwina Castro nie ndire na shugo ngikwira Shokora na ndire na kindu ingikuhe no ni njui Ngai uri oheanaga ni agakurathima ithenya riakwa nyakaririkana he wira warutire mundu tani ni njui ringi andu no makuone uguo mone ringi uhana uguo but mimi hakwa ni nguhete gitio kinene muno na ni ngwira andu ndukana huthie mundu ndui mundu rucio no you never know mundu agaguteithia na njira iriku Ngai akurathime muno na family yaku na Ngai ndakana gutige
Yeah. Hey, that's a very good message. Tondu twarira cikora kihoro muno gukone. Mwanake ucio ni ahuragwo but nie ndiaragi muno but nie ngoro yakwa gutire mundu huthagia ever na nie andu ni manjui aria manjui hanini nie gutire mundu ndihuthagiria everyone nie ngoragwo ndina thayo na andu othe ndiendaga ngui I just love everyone na ngahe andu othe gitio. Yeah. Hey, ni ndakena muno nanie na ni tondu by the way hau ukinyite no njuge Cukora by the way ahuthirirwo ni Ngai. Ahuthirirwo muno nginya kundehera Kanyari guku. Haya akureheire guku muci. You can't imagine niona ndonire ngimaka ni reke ngikuhe story andu aitura nginya gwitu macuthagio guri marigagwo ri guku. Tawaza tambo tule the experience. It was funny. Yani andu nginya atumia itura maihurite hau nja makariga kwa Grace Kakwinaki ireke mone Pastor Kanyari mama kire ona ni mwene ndamakire to ndingi expect ya mundu ta Cukora adehere no I love you guys nawapenda tu yani wewe ndio makumirire manyumirire guku nginya mena Castro kwanza Castro Cukora Kanyari by the na mundu itangiriganirwo ningi ni Castro mena na kishwa muthoni by the way you by the way guys ata ndio ngumwira atia muhuthikite muno muturire-ini wakwa ndio kana ni ngari he ndi ngari ganiro ni inyui na inyui Mombis na gikeno mani ndio kana he ngari ganiro event ciakwa ciothe ni to ni njui Ngai ni ekunjokia no ndu othe ngika ona ndina rwimbo rweru no muguikara mukimenyaga. Yeah. Na ni ndakena muno ona ndakenire muno kuona Kanyari ikarite haha na agikorwo akenda guthikiriria rugano rwaku rwa muhotire na njira nene na ni akire wega tondu ni arehire irio nyingi muno guku na akehe mbia ni ndigwa mundu ucio wa Ngai ni andaithirie na njugaga atiriri gutire mundu utangihuthirwo ni Ngai ucio niguo ndu njui na ngoro yakwa mundu wothe withi gutire mundu utangihuthirwo ni Ngai nigetha ukia kuhature agikorwo Ngai ahuthirire Kanyari na Cukora wa Nairobi ona ndingienda gutindangi that guy ni mundu wa Ngai yani I just respect you umenyage tu niguhete gitio ni je ni kuona interview no na tutierega kwaria but nirona ndina thayo ucio Ngai akuhuthirire urehe muturire-ini wakwa. Yeah. Nijue ni akuona na nijue ni akuona ni tucokire guku ye niwe wa to insist no nginya muthie kwa mukuhi na ningioka na ngoro yakwa igikwenda muno na ni ndakena kuona uri sawa uthio waku ni urakenga aikarete hale aibete kuimba Triple M ona ndendaga maundu maingi na hanaga mutumia mukoro muno ona gukira Sarah Ibrahimu niguo Aishana ndaiti ndo gathake na thina no ukinyie nginya miaka igana wera twendi ni ukuragia mundu thina ndukana thina ni kindu kiuru na nie njira Ngai riria ukahe ndikenda kuona na ndingiriganirwo he undu ni iteka ni ndiriganagirwo endo igwa ni ndiriganagirwo ni kugweta Martin wa Janet tondu mundu ucio he handu ekire undu muturire-ini wakwa. Yeah. Na ndakora tunala muno ukona wende tuicureke tutigire guko ni kwa Mombis TV na Gikeno TV ni twacoke ngatho muno na tuma na mukuhito gwikaga updates cio koretwa hana na ni urona no gutheka na theka hindo ingi ndangia hotide ni mukenu muno ana tugacokeria Ngai ngatho na ngauga ni ngatho cio mwanya ni turumagirira warikagia kuona video cito mekaga cio ni subscribe na oho ni uratutikira comment yako comment section ini ngauga ni ngatho cio mwanya. Thank you so much. Wow. Mukeho here now. Waka.